iheo cia mathako ikuraga na igatherema na njĩra itiganĩte, no kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ gĩa bata harĩ mũgimarĩre wa mũthaki oro wothe nĩ kwĩrutanĩria na wĩheani wake mũthako-inĩ ũcio. Ũmũthĩ tũratambũra njorua itũ ya mathako kuma mũthako-inĩ wa ngundi, njambati Samuel Njomo ũrĩa ũrũagĩra timu ya Nairobi County ligi-inĩ ya gĩbũrũri ona thengia wake gũkorwo aciarĩirwo na gũkũrĩra kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũndũ ũrĩa ũrĩ wa mwanya mũno na Njomo nĩ atĩ we arutaga wĩra wa gũkua athii na bodaboda taũni-inĩ ya Juja, kũrĩa nokuo aikaraga, no mathaa makinya ma thaa 8 Njomo akahinga wĩra na kumagara nginya mũciĩ-inĩ wa Nairobi horo ya Pumwani, kũrĩa timu yake ĩkoragwo ĩgĩka meharĩrĩria oro mũthenya kuma thaa 9. Ndĩrothagia nduthi ngua na boda no na ũtiagwo tondũ nĩ kũrĩha delivery nduthi tũrĩha magana 3 mũthenya. Rĩu ona ingĩũka zoezi kana njagũka mwene no aratara mbeca no irĩngĩra, rĩu ũgakora hĩndĩ ndacoka wĩra he mũthenya itatindire boxi no nĩ wetarire, rĩu no nginya recover. Gũkũ nĩkuo Njomo akoretwo agĩbundithĩria ngundi kwa ihinda rĩa mĩaka 2 arĩ rungu rwa kocha Joseph Njoka Ngandũ ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Mau na ũrĩa onake warĩ Murui ngundi woma mĩaka-inĩ ya tene timu-inĩ ya bũrũri hamwe na timu ya Kanjo ya Nairobi. Njomo nĩ kwĩrwo erirwo ũhoro wa Nairobi na akĩrĩrwo oneni na mahinda marĩa okire introduce kũrĩ niĩ no boxing twambĩrĩirie nake na ngĩmwĩra boxing nĩ njega na athi na mbere nĩke wega nĩ kuona matunda ma boxing. Kũingĩra kwa Njomo thĩinĩ wa ngundi kwaumanire mũno na kuona mũratawe maikaraga nake akĩrũa ngundi na hau akĩenda kũmenya ũrĩa mũthako ũyũ ũrũagwo, na nĩ thutha wake gũcemania na kocha Mau thabarĩ yake yambĩrĩirie ligi-inĩ ya Nairobi kũrĩa aiyũkirie ũhotani na kwambatĩrio nginya ligi-inĩ ya gĩbũrũri kũrĩa akoretwo arĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Njikaraga Juja he mwanake tũikaraga nake nĩoĩ ũhoro wa boxing, nĩ wa introduce boxing no ona ni introduce na inde trainaga gũthiĩ gym gwĩtrain ka akĩndehe gũkũ nĩguo twatũcemania na coach wakwa etagwo Ngandũ kana Mau na nĩguo twayanire akĩtrain akĩnyingĩria Nairobi League kuma Nairobi League tũgĩthaka mwaka ũmwe, rĩu tũcoka mwaka ũyũ nĩguo tũraingĩra national league. Kĩroto kĩa Njomo nĩ gũkinyia gĩkĩro-inĩ gĩa kũrũĩra bũrũri na ona kwandĩkithia rĩtwa rĩake mũthako-inĩ wa ngundi, gũkũ akiuga atĩ we ena kĩoneki gĩa gũkambatĩria mĩtũrĩre ya bamĩrĩ yake kuma thĩna-inĩ na maciaro ma kĩheo gĩkĩ gĩake kĩa ũrũi wa ngundi. Nyumĩte bamĩrĩ ĩtarĩ kĩndũ, bamĩrĩ ya thĩ, no nyendaga gũgokĩria tũmuta mamu, rĩu ndiarĩkirie cukuru na nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩwona boxing ndĩmĩkaga nĩguo ũndũ wa mbere nĩ tũgĩe mbeca tũrute bamĩrĩ yakwa thĩna-inĩ, maũndũ ta macio na hote gwĩteithia na gũteithia bamĩrĩ yakwa. Na tũgĩtiriha Njomo akomĩrĩria Murui ngundi oro wothe wĩ kũu nja wĩna muoroto wa gũgathaka mũthako wa ngundi mĩaka-inĩ yake ya gabere, gũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria na kwaga gũkua ngoro. Ndiri ingĩhe njeci na kũu nja ĩraigua tekinyĩte mũico gĩthomo to ona waremwo nĩ gĩthomo kwĩ maũndũ maingĩ ta boxing na ndaremwo nĩ gũthoma, ndokire ngĩingĩra boxing na wĩ boxing ndũngĩka maũndũ moru, ndũngĩnyua ndawa cia kũrebia, ndũngĩnyua bangi, boxing ĩra gũkipu wĩ busy, haribu ndũngĩonana naguo. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, njorua cia mathako ngetwo Cohi wa Ithebethi.